Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndeto ciĩgiĩ mĩbango ya ũhiki wa Karis wa Pipi na Triza mamake Mũraya ciatiga andũ na gĩkeno kĩnene. Ndeto ciaumbũka mũthenya ũmwe tu thutha wa cũkũra wa Nairobi kumbũra atĩ Triza ahota gũcerera Karis ica ikuhĩ. Itanakumbũranĩria ici cia ũhiki, ndũkariganĩrwo gũ subscribe na gũ turn on notification yaku nĩguo kamũkagĩra video citũ. Arĩa a hakuhĩ na Triza mamake Mũraya marauga atĩ Triza amerite we ndakaga kũ-invite Karangũ na mũtumia wake Carol Kim ũhiki-inĩ ũcio wake ũrĩa kũratuĩka wahota kũhanĩka before mwaka ũyũ ũthirĩte. Na ici nĩ imwe cia comments iria iratũkinyĩra gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ ũhiki wa Triza na Karis. Liza akiuga I will attend this wedding. Sonia akiuga hawa wanapendana kabisa. Video cia Karis na Triza makĩruta wĩra hamwe nduka-inĩ ya Karis nĩ cionekanĩte kũgucĩrĩria andũ mũno harĩ aya erĩ. Agĩkĩra ndeto ĩyo ya ũhiki mũkonde, Karis arauga akwamba atware mbũri gwa Triza. Karis posted mbica ĩno yao na Triza na mbũri na arauga mambo ni mingi, masaa ndio machache. Triza mamake Mũraya kuja ujibu comments na Triza in the comment section confirmed na love emoji. Erĩ aya Karis na Triza nĩ andũ mahĩtũkĩrĩte ihinda iritũ mũtũrĩre-inĩ wa wendo, kũrĩa Karis lost his wife, mũtumia endete mũno, mwaka wa 2024, kũrĩa o mwaka o ũcio tuonire Triza losing her husband to another woman, kũrĩa tuonire akĩrĩra mũno akĩenda kĩhiko gĩake gĩtigathire, but mĩbango yothe nĩ ya Ngai and we wish them the best wendo-inĩ wao na thabarĩ ĩno yao. Make sure nĩ turn on your notification nĩguo hingo ciothe ndũkahĩtũkagwo nĩ video citũ. Tucemanie na wa next one.